Kenya matigitwo na ciũria nyingĩ oho na matukoya arĩ kũrũmĩrĩra gĩcanjama kĩnene kĩrĩa gĩatũthũka barabara-inĩ ya Thika Super Highway mũthĩ ũyũ rĩrĩ gũtanyĩtwo kũgĩa na mũrũrũngano mũnene wa 8-8 harĩa mbeũ njĩthĩ na Kenya meumĩrĩte in huge numbers maandamano thĩinĩ wa mataũni matiganĩte ma Nairobi oho na macigĩrĩra mayo, naguo ũgitĩri kana maabitha a borithi magĩthiĩ na mbere kwĩgathĩka across main cities nĩguo kũgitĩra mũingĩ oho na Kenya magĩthiĩ na mbere na kwĩyumĩria na njĩra nene mũno, ĩndĩ nĩ kwĩyumĩria gĩcanjama kĩnene mwena wa Thika Road, gĩko kĩrĩa gĩatiga a Kenya na ciũria nyingĩ na mũndũ wakorwo agĩũkĩra gĩko gĩkĩ na ũritũ mũnene nĩ Senator Karen Nyamu agĩkũmithia arũrũngani kũrũmĩrĩra mũtino ũrĩa wahanĩka mwena wa Ruiru arĩ presenter wa ceceni Inooro FM Jeff Kuria wakorwo wa mbere gũtetia ũndũ ũcio kũrũmĩrĩra gĩko kĩrĩa kĩahanĩka Ruiru arĩ ndereba wa ngari akorwo akĩringa mũtwarithia wa nduthi barabara-inĩ ya Ruiru harĩa bridge igũrũ, na mwene nduthi akorwo akĩgwa kuma igũrũ nginya rami-inĩ ya thĩ Super Highway na kũhonoka na nguraro njũru piũ, na thutha ũcio ndereba wa ngari ĩyo ya mũkutha na ũrĩa he was overtaken akorwo agĩthara na gũtiganĩria ngari yake, na nĩ hau gĩkundi kĩa atwarithia a nduthi oho na arũrũngani makorwo makĩnyitanĩra na gũcina ngari ĩno na mwaki mũnene ta ũrĩa ũramĩona mbica-inĩ ici mwena ũcio wa Ruiru, harĩa ngari ya ndereba ũcio waringa mũndũ wa nduthi na gũcũngĩrĩria nguraro ciake ya mundio mwaki, ĩndĩ ke nĩ akorwo agĩthara, na rĩu nĩ kwaga solution ya ũhoro ũyũ ndeto yatumũra mĩario gũkũ ng'enda-inĩ, Akenya nao magĩkomithia gĩko kĩu kĩa wana boda boda gũcina ngari ĩyo makiuga nĩ mangĩetha ũiguithanio na methe kĩhoto kuona macũngĩrĩria hathara nene. The nduthi man is in critical condition, nake ndereba nĩ acinĩrwo ngari yake yathira, harĩa Jeff Kuria aingĩra ng'enda-inĩ ciake na kuga mtu wa gari amegonga msee wa boda akatoroka mbio. Sasa nao wana boda wakachoma gari pale Ruiru kwa bridge. Senator Karen Nyamu onake akiuga bona mtu atoroke na ni accident, si intentional, where is your humanity, though I don't condone this lawlessness by boda bodas either. Akiuga andũ acio nduthi macina ngari matineka wega kuona nĩ moya watho moko-inĩ mao na uma o mũtino, nake ndereba ndagũbatiĩ kũra kuona rĩu nĩ kwaga solution cia ũndũ ũyũ. Simon K Kariuki akĩrĩkia na kuga nĩ marĩ cina ya mũrũ marogote maratathi.